Kareo. Tapata kiagi. Aya, yani uroko. Wenda gitare ukathondeke ni ndu icio oyo njigiirio. Kabairo. Nĩwĩra ndĩraruta nĩ kũrĩ kĩrĩa ndĩrarĩkĩria wĩra wene. Ti wĩra wene. Wĩra wene wa ndũ ĩ. Wa online. Online okire rĩ gũkũ. Online no ũrĩ ũranjĩra online haha. Aca ti mũndũ mami. Rehe mbogo haha. Tondũ acio kũnjĩta nyũkwa. Niĩ ndirĩ nyũkwa wene gũka wokire gũkũ gwakwa. Nĩwaigua? Rĩu ndũngĩrĩa nda ndĩkanenehe. Wĩra waku nĩ gũtinda ũkĩgeria ũro ta mũtura wa ihĩ. Wendagio na gũkũ kawangware. Reke ngĩkwĩre no thikĩrĩrie wega mũno. Gũkũ gwakwa niĩ ndiendaga mũndũ okaga gwĩthamba akĩhaka maguta ma gũkama. Na nyamũ nĩ indo ici wĩkagĩra gũkũ ngingo rĩu nĩkĩ gĩkĩ? Mũthemba wa kĩgoko we mũhonoku we. Kanitha nĩ ũrutaga wĩra gũkũ. Tathikĩrĩria ngwĩre. Niĩ mwana wakwa ndariumaga harĩa hui ta mũndũ wa thikũ ta mũici. Nĩ ũndũ wa kũmũhe stress. Nĩwaigua? Ino ninja ndungihanta. Asa wanjĩra sasa kĩ? Nĩ asa ciana kũranjĩra. Njĩra nyambe ndĩkĩrie wĩra nĩgetha kagua thiga kawĩra tũkũrĩa. Nĩkĩ wagaga gũkũ? Wagĩte kũrutĩra wĩra kwanyu kwa nĩkĩ? Aca rĩu no nginya useless. Ndakwĩra ũthiĩ ũrute nguo ũhũre. Ũrute iria ciakwa ũhũre. Ore cia mũrũme guo. Ndramwe nĩ ndenda ihũre maĩ. Ũthambie nyũmba. Ware ũrĩrĩ wa mũrũme guo. Ware ũrĩrĩ wakwa. Tĩ hamwe. Akĩrĩ mũndũ ũroka kũruta wĩra. Ĩwe nawe. We nĩ moko ũtarĩ. He mũndũ ũrenda kũruta wĩra. Nĩwe mũrĩhaga. Kana nĩ ithuĩ. Na mwana wakwa. Nĩtũteithanagia nake. Tareke ngũrie kĩũria kĩmwe. Ũrenda mbeca cigana? Ume gwakwa. Airimo. Niĩ ndirenda mbeca. Wewe ndaiguire kwanja kũu kwanyu kwĩ maũndũ maingĩ mũno. Na ndirakuigua wega. Njĩra tu. Ngũhakia nĩ ngũkũhaka ũtigana mwana wakwa. Ndikwenda mbia ciaku. Kumuoka gũkũ nyama tũrĩaga tarĩ kũhĩtũkĩra. Niwe gũtinda ũgĩtia nyamwanga cia andũ kiki ici nĩ mbete mũndũ wena mũndũ ũme ũikahika gũkũ wakwa watetero mĩigana kairĩtu wakwa ulikuwa umetumwa na wanaume wangapi? Siki uga wewe niwe yeye ndio wangu wa kwanza. Yeye ndio wangu wa kwanza na mimi ni wangu wa kwanza. Mamu wanyu ikĩtie nero mĩigana na tukahithe nĩgetha ikare gũkũ gwakwa. Mamu wanyu ikĩtie nero mĩigana tondũ nĩ njiguĩte kamũhu ahe ũkaigua kamũhu kwanyu guo ihi mamu wanyu aigĩte mĩciĩ ĩyo. Aca no ũmwe. Koguo wewe ũtigĩtie mĩciĩ ĩngĩ ĩyo ũkĩmũte na ĩrĩ. Aca. Gũkũ gwakwa ndĩrakwĩra ũũ. Na nĩ gũkwethera ngiri. Ngũkwethera ngiri ĩno. Ndikwenda mbia ciaku. Ngũkwethera ngiri. Aca niĩ ndikwenda mbia ciaku nĩ ndĩrenda gũikara gũkũ na mũthuri ũrĩa nyendete na mũthuri ũyũ nyendete. Ũyũ nĩwe mũndũ ũmwe waku wa mbere na ndũkaithe kairĩtu. Niĩ ndĩrenda reke tũkĩra hĩrimũ reke twarie ũhoro wa ma. Nĩwona nĩ ndagereirio hau. Rĩu niĩ ngiuga gĩke gũkũ gwakwa rĩ. Niĩ ndarĩ na arũme ta atano. Ta njĩra tũkaithie. Rĩu ndũgũthiĩ wanjĩra ũhoro wa matũrũ. Ndĩrakũhenia. Nĩ wakwa mbere. Uyu? Yes. Ndĩmwendete na ngoro yakwa yothe. Rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ kwaria ma. Nĩgetha rĩu menye kana wĩ wĩra-inĩ ĩrĩa njega piũ piũ. Kwanyu nĩ gũciaragwo mahatha? Kwanyu nĩ gũciaragwo mahatha? Aca gũtũgũtema ciana. Aca gũtũgũtema. Kwanyu gũticiaragwo mahatha? Na mamu wanyu nĩkĩ atira akĩũrũra mĩciĩ yothe agathiĩ gũkũ akahika gũkũ. Ndakwĩra atĩrĩ ndirenda wana, niĩ nĩ ndĩrenda ũthiĩ. Ndĩrenda ũthiĩ. Niĩ ndirenda ndigũkwenda gũkũ ndaigua niĩ ona rĩa mũriũ wakwa angĩkira kĩnjĩra ũyũ nĩwe mũtumia wakwa nĩ ngoro yakwa ndaiguire atuĩka macani. Thiĩ hinge mũrango ũrĩa umagarie pogoro. Na ndũkaingĩre nyũmba ĩrĩa ũguo ũhuana. Ta igathimũ ĩyo ĩhuana iburi. Vuya aca mami. Tia kukuhura mawe, kukuhura tarĩ ndacindirĩina haha. Nitakupiga vibaya. Niko kunyorosa. Ngũkĩmwĩra atĩ Owire ũũ na nĩ mwana wakwa. Iyo nĩ thakame yakwa na nĩ thakame yakwa. Iyo nake no mũthuri wakwa. Ngũkũ ũcakithia ngui ĩno ona korwo nĩ hĩnju. Umagara. Ĩrĩa nyũmba ndũkaingĩre. Niĩ nĩ ũnogetie. Ĩrĩa nyũmba ndũkaingĩre rĩngĩ ĩrĩa. Aca mami please. Gũre. Aca mami. Gũre na ngũite oro ngũite. Kwenda ngũite. Chui. Umagara. Wewe ndĩrera kana ngwĩra ngũbũri cia mahiga.
Enda kabisa. Loko igira nyomba yo. Ngome ya gutina mwana wako. Enda kabisa. Ni waigua we? Athie kunete hau ta irigo ria muraru. Enda, thiora nyoka enda kuikata guku. Ni ciariana kumatari moka nginya kuona kuria wahikire we. Enda kabisa. Kana kunora nora. We. Ojo. Uri tu atika hata nginya nja. Mane ma wakati kahe mai gatinde hwa kigagira kugagira. Akuru egata. Babe. Baby girl. Neke na weke. Aya mami. Aya. Kayo ya waja. Kimwana. Mwako misete mami gai. Reu, korodia. Karibu. Yes. Asante sana ndiko dai kinya. Okay. Kadra hore wa limothimu aigete ko. Awe na kamukate na sukari. Na maguta cianyu. Atiriri kota ne kati. Tegada. Wana nyakini ne tarai kai 10. Babe. Wairimo. Kaye kwa Wenda koda na dani ne tarai kai 10 kuma. Dio kana dio gozi ni mwire tu cio mani ndigua. Athie duka kana athie ko. Aga ni na ndakwirite o timwire tu wako iki haha. Ate nyina ate ukai. Ndirite kurerwo nguo. Ni nyina mwita. Nathimu. Ugo cio ukina thina ko we. Ucio na mutumia wana kuriu. Ni ndio na ngucia kure haha. Tajira. Ai mami ara kurira nguo ati ati ukimukuru shu ari. Nyina niwe mukuru. Ni na nyina no mukuru turi ari. Ehirora tu. No mukuru ni. Na niki ndake muri thimu na ndirajora thimu yake iyo. Ni uturika. Ikia mundu ungi. Kwenda wikana na mundu wa atira uko akiura. Oyete kana ni nyina wa mwita kwa. Mamko itu ndoje ni nyina wa mwita. Niku ndakwete. We ate aza ni kujira na thimu. Na ruto ne jana. We anakwira thimu ni kinya tarajora. Thimu yake kinya ni ya hora. Au kai mwari nake. Ona mwiri tu na ta kwa na maundu make na arume yake hihi na ko. Ati arume. Oye aikia oye na ndumuonaga. We ari na arume igana igoka guku. Mam ni oye mwitu cio enada. Dadwe. Ya mweri umwe. Na nwi ahota guciara. Nitene. Mweri ucio. Mweri ucio. No menye ngwire mame. Niguo nduga ngwire ma. Tutirari tukwigirita secret then twa surprise muthenya umwe. Dane ha. Ni dane ha. Itoko ni wagacia. Mama ngigota guciarite by the way. How do you feel? Tajiro tu ule ngigwa. How do you feel? Hairi. No kena muno go. Muno. Ite imagine atire. No ko gathie duka, no ko gathie duka. Karigi no ko mamu wake na issue. Then gasoka i. Tutige kate. No iure. Ni tarakiona na bie gwizo isi mundu arigia gai. Ari ya mweri umwe. Kona ne je gutahika. Kutia gatire mame. First trimester meri ya bereta tuli. Ni ko na issue. Wa bere semester. Trimester ni meri tatu ya bere. I think iko na gathina. Riu thina wake utiri rajiria. But as time goes on ni kwa no traho tu utigabe. Urakia okay. Ni ando makome different. Au mana ko kwenyina nda tu ka. Dio yana dio kana na hindo eri hiniria kutiria kwa. No do na riu eso wa mwana. Hiyo ni advantage. Okay, ni okay na mamna. Umenye riu wagire ukamugwa kirasu okiroko. Iwe kaite mwana waku. Mami. Okay, na kogene no guthiaga atia. He mutumia mwana wako twaceraga nake. Na undu ucio no amakirie muno. Ciana ici cia riu ciraciara cie nini muno. Riu ri mwana ucio kunjita coco. Uri uguka. Ure nake ikara agia mahuota nyina aciare tene. Mwana ucio handu agunjita coco akajita ngui. Kunyarara. Arogeria akurume mami. Gai. Handu ha maito kajita ngui. Ruko thia gatirire mami. Riu ithe mubango itu ni riri. Ona yo babe. Baby. Kuja, weteto auka mamito. Asa uka aitia nake. Kami o mudiri. Kambe. Tikuje. Niba. Ni damwera. Ni damwera umukura. Okay, wait. Ni damwera umukura. Wait, kai what's wrong? Ari gikuyu. Niki thina wiha. Oh. Ithiro jwa thikura nguo irimu. Sima mwanyu wako uri athimu. No. Ni tukahorithania mwana wakwa. Reke ngikora kwa mwana wakwa mugima. Wakora moru. Tonda ndanarua wego. Mam, abekire hanini. Tukandidikane. Ni guciarite. Ni ajira nyina kia ajira daranje data mutumia.
Oh, mami uranyigatira mutumia ni thikiriria no mende nyuko ndukanyitore kirumi thikiriria okay muiretu uyo nguo cia cinyo beria nguo ciaku no nyingate mutumia na atige nguo ayu madi mami uranyigatira mutumia ni na ihuria mwana wakwa ndio ni ihuria mwana wakwa I love you ini ni ajira na nigukena muno na nimukunjiara mami tabe ikare the hau godeke mwe na kigukwira makukura we urenda kuraga wikihiwe ukura na kuruta muvuto mbere ya mukaguo ni sawa mami gutiri kindu atari ona ikara the hau uguo gutira no wajagera gitio ndirakuria atiri umenikosea tukinyetie hau mami mutikaro ngoja hebu ngoja mami ndirakuria atiri hau niho tukinyetie nawe yani uranyigatira mutumia ni kirira itari kuo rutajira atiriri ni wega kiri tugako guo riria urenda gutwiro majani guku andu makire kurimira kahua magire kurimira bebe ni kwa kuri hage ni kwa rutaga wira ucio waruta wira utinda haria nyumba riu ri uguthikiriria mamu uyu muiretu rokire kana guthikiriria mamu anyura aguciarira ni mami gori wewe tikite dino bya mundu athie wira office ni ketha akwa kian pesa wenda kuhura yani ndoi kwi mawira mao na thiko ici online cia ndwi riu yani mami kai ukuru ni muru we mawe wanyigatira mutumia ni ke mami mwana wakwa ukahurithania mwana wakwa mami ngoja babe mami ndirakuria atiri urana kunyigatira mutumia niki ni ukahurithania urana tutore nawe ogwo tikaranga nawe ogwo okay ndure ndiaga waku utore uthambagiria nguo kitande mwana waku riu ona urenda kunjara ungihuria ku asa mami thikiriria mami na tondu ni thiaga wira gutigira muiretu uyu niwe ndagutigire na tondu mamuona mabao ni makuire umenye we niwe muciari wake na umenye ungikamuitithia maithori ona no kamaita mami koguo ndakwira wimenyerere muno tamwira soke nyumba ni ndikwenda maundu maingi ni na ni wajonora wairu muno wajonora kwa mwana wakwa nie muigatite ni ndigaciarwo no boni again ni ndigaciarwo ringi goko ndikwenda ndaga mami thikiriria mam skiza because tiga kwa nyamia ya murebo ya murebo sirari yake ru mami wajama wai ni mwajohera ndirakuria ati ni sawa twakohera no miari ya murebo sira ukwira ndaniki kijigira kia nyoni ki wai ni mwa mwana cio akiri waku mami mami thikiriria mami no thikiriria tafadhali tathi wai ni ke megateno kalira metha iguru thie na ku kalira metha iguru bebe nakuja wewe na yuri kweli mama hebu sikiza mama tafadhali mami thikiriria no thikiriria tafadhali ya muno umenye muritu uyu no akinya handu atutigeni nawe we you are my blood ni sawa mami ndirarega mami you are my blood no ndirakenda at least niko na family yako no kaire tu wakati no unegenie mbere yako no kunegenia mami niko ndirakwira mami niko ndirakwira ici ni ndeto cia muci at least mami ni kwira mani kumwirite ati no ngeka kugura sikuruta mami nini kekire 150 o mwezi gakorwo na ugo nikio tari mutari mwale thina mwina ko guku 150 o mwezi niko gathukumaga na thimu iyo yako nikio ndakaguria thimu nene yo gathukumage no kena igutamba ujiri etagwo atiriri remote jobs karutaga wira karutagira kambuni ina ko thisi yaku nene akazirutira guku cia ici cia internet ni cia internet koguo ndugakathara mami kitu kena bia kena ihu ni kena rio kamurari na harakati ya we nawe ndui ni by accident yo gora ora kikiraga nitakugeria Acharu we dogo weteka abauke haha abauke yo ateta abauke haha oka bia na kou ndakuria tiriri Makiorona Kenya bado na moko. Ora kia. Tena no wetha bako kuma karo kana ndwambie gwetha. Watika kwajia koje kohe. Ndakuria tiriri. No umena ngoma ciaku na ku uke undehere mwana. Ni mundu ni urikia ngukiega we. Ona ngorehera ithunju. Ni uri hakiri. Ni wiciragia we. Haya mwana ni waũ. Ti mwana ni waũ. Urarehere mwana ndike nake atia guku. Kaita kau gothe uikarire ni ndiraririkania undehere mwana. Ni ndiraririkania atiriri. Ni ndathinika muno na nduri wakua. Na wina tuindo. Murata ona ndungegenda ithio na hanini. Kuria atiri mwana ucio ari na miaka. Mwana ucio ari na miaka igana. Mwana ucio na miaka igana. Nungero menye. Ni ugaca ni kuri watho. No to. No ngutware thiini we. Ngeko atia. No ngutware thiini. Ndokata mwana. Ndokata kutera mwana wa miaka 6 ndi mundurume. Urenda ndimutware ku. Ndimuikie karoka ndimurie. Tono ndehagira mwana. Use your common sense. Na ndungiconoka. Na igwe mutumia munene ha ndato rira muthuri wako mwana. Ni hakiri we. Ukindehera mwana hau.
ndoro ithe nduoka koroa na tukajariria wanagacha pigana tukajariria wanagacha ndo ngoringe we no igua urandahagera mwana wa andu no ngoringe we tukanda kwenda kujariria wana we umenya ndari gakwa tondu areka njokia we ndari gutwacira nawe ndu ni ndienda wana waku wa mwana ucoke na kana kurora umire I don't entertain nonsense kata ni mundu mukori ha ni ura imagine for 3 years agathi kumanga na uko na arume agatoka ndahera mwana after 3 years mwana wa miaka 3 riu murawira mwana riu murawira mwana ti muna turaruira mwana wa mwiri twandehera thikare nake te miaka 3 ona ari wako ni gutiroria atiriri kae gutari watho ni ikare na mwana ni nditeithagie mwana no ti ndio ndahera mwana ni na nyina kwenda huko mwana uikare nake uikare na mwana ndio ukitehera mwana haha Dato kaihuria ginya itora guko ujambagie ginya itora kamotho tuteanite nake tuteanite na muthuri ucio muno uroka kumwira uri ndara mionde korera ciana okira we okaga saru okado ni kwaria maragia andu matinda kuruganirira kana geti gotine reu tiatinda akenjikeria kanua okada ni mweka oru ni agure acoke akia tugoke ukijikagiria miario ona oka atia maundu maingi oka niki riu mwarugania ni wanja oneka githe ndokire koroa githe ndaguora kwenda ciande sasa ndawe kiarie riu ndagwikire we muthuri aiko ni reke ari arikie athie ndeciria atiriri takira ni nyambe njari haha ndita mutumia ndeciria atira kuringanigana inegene uria kana no ndeta ndakuringaringira ndisa wauma ithe tiguo ndakwira haha hena inegene riho na kuringani uria ndaigua na matu makwa ri o aranegena ni muka kumutwarira mwana na mutumia ndangioya mwana akurehere toni uteithagia mwana ucio kagure uria ndeci atari na gitumi na haroti handu yuka igateithia gacaru wanyita muthuri touga akira na harore ndeteithagia kumuikia rohigo kana kumutindika ndwa mutira teithagia atiriri we nawe ri urauga ate arumete ndo kono yo ndo wakuga ni mwana ona tikore ndiranete ne ngome na cio uyu ndiraneire kairetu ka my sister ndiramwatiriri thii na mwana kena gaka kereire kiria karenda ati ku niko muneanira mwana ati mwana wa muiretu ri ndaciarite ndeika reke nguri kira kai mwana nawe abokire ona abokire nawe tondu atiriri kai kana kau ikara na komieri igana ona tiga ona kono mweri ona kono unajarie niki mwana gaciru kanya ga kori ni mukanyi makanya haya eno ndakira aria wanoga ukire tondu nutigerete wa mbui mwana andehere ri twacirite mwana na wa mbui ka twacirite nawe abotige tukuria kiuria mwana ucio nera kwirire kiria arenda nera kwirire mwana ucio unatuya mutesete muno abotige twatuya mutesete muno twambe ukinjokerio ndakurithe wandu riu ura mwana ndakuria atiriri kana karehwo ri ni kara kwirire kiria karenda tutinaria kana riu geku kana ri nako na inegene ni ria riu weri okay ndikwenda gwika ate muno tondu ona horo wa mwana utiagi no kuringithania na maundu mangi kana nyina ni aurura ka ndorura ndui wanyu muguteithia mwana waku tondu o ciarite shwari ona ko tete nyina ri ona thirikari bataire kumenya mwana ucio na githomo ena cherota angena ndui tutisaga riri tutisaga arume marere mwana tondu ndia ciarite ndi wika na tondu mwana wana ndwarehagirwo ringi ona ikare nake ni kuoni urani atiriri saini cia guteithia mwana waku yes tondu waga kusaina kana guteithia kana kau niki riu naho ri wa mbere reke riu twaranirie na ndui kwaria ri ni kuruka ni ri njikarite kaida kana no tari na wina no gaceru ni akoretwo akini pressure ndirateithia mwana rimwe ti kwenda ni maundu mokaga makomba ka mundu akorwo tari na kio riu tareke ngurie kiuria ngo aboti tari kwanza riu hau ni bandakaragia muno tondu ni uga mwana ndeno ni ya mundu tari wira aboti kwanza ndimuria atiriri mwana ucio tondu nduri wira ri mwana ucio ku bandu bare kinyate akakome ugo tondu ithe ndari wira gakome ugo gatarite nacha we ni uraragira we kwaria maana hatari ona hare mwana waka wana watu atiriri ati mwana ucio atiri we ni woriaga indo iria nyingi ri ona rietha wira wa kuiuria ndeno wake atiri mwana ucio turana nyina rutu tue cira uthire mwana ucio turana nyina no muthenya ucio waticu kureherwo mwana ni niguo aguruka ati ni waguruka miaka yo yothe agatuire riu ni ndekire mathabu ni mwana wa muiretu riu mwana wa muiretu tondu we ni ukumuhama
ti horo na kumuhama ndanene concentration ya mwana wa mwiri tu akirwo ni mundu rumeri ucio kire mwana wa thambia Kĩũria atiriri akainde mwira mwana ona ndokaga aikare okaga kwira baba mimi nditwatitirio kinana tukandika karatathi kau ona ndie ati ona kandia gagakuja kunjirwa gagaikio mugunda nganako no thina wa ure we woka kugarurania ati ndakurehagira mwana wikare nake kai ngurukaga no ndendaga ko ne cukuru urirehaga urihe no riu atumia aratakwa ri no na riu mitugo yoka ngukite kurwa na tigane nyue muoka neto muoera imakinya ndaithia igothi kwa students naona hore guthia ni ati ona wera mwana kia hinya bothikiririe ona ni reke ngathikiririe ni Friday ni ahurire thimu no uria aranjariria ri yani araria arakarite akanjariria nginya uyu Kenya Bengori ona riu ritiga kwenda guthaithwo na mwana ni athire nenda kuria atiriri ona kira guguo nake aragio guo ni we uragie mwana waku ariaga mai kana ariaga mahuti kana ariaga ndu nigetha uge ati ni uraririo tondu we uria kirio ri riu ni rutaga tuthie horo cio thire ri handu haku ni gutura maundu macio mbere ri ni yakwa ni ngorite urikaga wira uriku omweri niti hakikishaga ndacaria 5,000 cia guteithiriria mwana ucio na inyu kwenda 5,000 kwenda arihe cukuru kila kindu gia cukuru na uniform na mabuku na kila kindu peke yake tofauti ni kugacaru na ingio kwenda mbeca ni aliguaga atiriri ni ariguaga ati ni aranengera sitaki cikagia thukuru nie ndirejo na nda mwari guthomithia period ni andu kana he ona ciringi agathikira kila kindu atiriri muciari haswa ri ni amekaga cu atiriri ciana ici ciake ni setondi nicio ukuroriaga withi riu waga kuthondeka kana kauri no waguteithia beka na kau kithomo beka na kau nguo cia gwikira beka nyina ni egwetha gia kuri macio mangi mothe ni ndaino gatondu ko no aguthingia mura na ndimukuo ndatekira mahutia ndia ni ainake twagithii kugacaru wake na maundu ni twagicubu ri riu ndauga ati ndu arikia ugathie na account bas hati voto wa kurakaranira ni ngugutumira indo cia cukuru hore thimu wire ukithie wire mwana wa ngiredi thini wa mbeca macio mangi maikire makiri ma riu wethi kwa heri haya imagine babe kunanyesha gai no gukuthieka kweli umenye ngwenda kuthi kurora mugunda na kuri ogwe we ukugutengithieka alikuwa ndaharere thi ndakwete he mundu aranjiragia horo wa tuburi ora kuthi kura tuburi tura thi ndore menye thi tutirakuragia horo wa maundu maria ma andu guka nigetha andu metikie tukoragwo hamwe wenye wanaongea ati sijui nilichukua baba mdogo ni adiga hapo ugira tere ati ari aroire kanda kanini riu tora tumathenjere si ndio na mburi ino ya kawaida nona ire ya heho-ini neno yo rugari-ini mundu uri uriaga ng'ondu arie ng'ondu uri uriaga mburi ino ingi ya rugari-ini arie sasa waamini na kila kitu kwanza hiyo siku hata amini imagine vile nitakuwa nimefaa na mwathuri ri ndakumashughulikira kamuratina ngima kurora kamugunda kau uguo ri ningumithukira bara ba kabeu thie ngure igwa ndio no nya mengi kati no ngi magatirio ndio na atumia thuku ici ni manyuaga ningi ani wake akonjirwa wake mwana ile aya kuni we ni kawaida alafu urajira nyuma tena ni mudhuri lakini kawaida alafu unaona sasa hii compound yetu hii kubwa hivi tugako tugemetie kabisa kwa jihara gate ni balloon ndio nagatirire tuserie rori ya maramu kija maramu kuma bari oguo kuma hara faraini yoke oguo ginya hapa hivi then how go tusire gikape kile kia green kile green hapa hivi ntukiare hau oguo ayo kuma tigetekia maoka oguo marigo marigo ni nako tondu ariri niki kingi wendo twina guo wendo hena mbeca hena mbeca hena wendo gucie wendo na mbeca ni twaranaga ndugi sawa basi na niki kingi mauga ati sijui ati sijui aliwa mata matwe mama mumama si mumama mapenzi unaona vile iko sawa bora mapenzi iko sawa ukwetha bana mai mahiyo una kindu kia wathamani ni mapenzi kwetha bana geterere ukwetha bana maji moto exactly ti hora uthiara ugo koma tunyumba twina kiria tweterwagi ndomba imagine dinoho vitu simechanganyika huko ndani ni kwina hatura thire kibiro ni dinoho we kiongo ni rumaga mundu tondu kaire tugaka ni guti kindu no kaire nyina ciringi 10 kibao
Ici ba kwa dada cia bisi thondekere kiri haha. Ngui. Baba ici ni cia guthondekera ngui. Baba ici rona haha. Ate goko kaire tukaraga gagatica ukako hara ngiri-ini ate ugakorora. Unakoroga gwika thia. Ugakorora my baby. Ate sijui alikosea sijui nini. Haha magaga mahingurira ngui maru. Ndĩroria atiriri unakoroga gwika thia. Si wanasikianga wivu juu yako. Ai. Sasa hiyo. Wapende huko. But then me I'm not of their class. Ai. Atiri wakira thia kwa. Kiao. Wauga kiao. Eni. Ai wewe nduke mtu wa mimi. Wewe ndio mwana ndiki. Alafu no amenya nenda utigicera riri ya gacaru. Uraka mwanamuke atawa gacaru na kiu kingi macera na kiu kinene kagure. Kagure. Ai acio makwa. No menye gacaru by the way ni anjira gati aranyenda gacaru. Gacaru ni mogoroki. Aya. Atega kwenda. He. Ndojo nginya kagure. Uguanje. Wacha nikwambie. Iyo anakava muthe ucio ngara saluni. Kathi. Nginya ndiko ni message kagure andu magira. Ebu Yegoni. Ro message icio kagure andu magira. Ino thimu kwaje turamite na tute simu card iyo turacenjia nginya simu card. Nginya simu card nginya leini. Ngai one kagure. Ucio na kagure. Nagurukaga. Utumia muigana oguo. Watu hata mama ni wazee wacha ngoja mimi nginya gacaru ndethamba ngiciria. Mundu oreke ngikwire undu wa mbere ungiro mutumia oraremo ungiro mundu wothe tarethamba magego no magego ana mwiri ndethamba to bingo tabitukania nake uguo ngirigo nigo tabitukana gacaru ngirigo tabitukana exhauster tondu ngai gacaru ndirikanaga no gacaru ara wa murimo wa gwitu ndirikanaga gacaru ati gwithamba gwake kwega athia gwitubira no makathia hore nguo Sunday athambagira rui eni ndu akuthambiria nguo rui uguo na ihiga andu atene mathambagia nguo uguo na ihiga acoka akahaka thabuni uguo acoka puchu kehindi ndio matacenjagia nguo to matacenjagia na gacaru tigaga kitenga ugako niki atacenjagia nguo tau ni ndakenda gucenjia tari wona twambire igongona ndiwe ni thambaga maita ni ndathambaga ndio withamba maita megana wiki maita matatu ati matatu matikinya matatu na ngame meri lakini sasa itaongeza itakuwa mara tatu eni ndio thambagia sina nipenda kabisa eni sawa wacha nieni kaangalia hiyo shamba sasa ati kuthi haraka leo we alafu taratara thimu yako mbura hiyo phone tuna scroll message wega baby niki sinikuwekea 5k uoni ndio hii sasa hii ni ya kutenda kutafuta miwa na jao aligia jao hiyo message ni yangu na ndiye mama sasa hapana hiyo ya muratina hii ni yako sasa ya nini ya upkeep si ndio bebe bebe hii sio ya nini hapana hii ni yako sasa ujienjoy na dai kwirire kumare to yanire nayo ni ndikwenda unywa masefefu utani unyure gikombe ni nyure sitaga isi koje mundu nginywa gikombe anunga gati kaundo fani anunga kiria ngui hutu iyo nini iyo vitu ya ulimo hiyo wache na mairetu mamego kumathari ai mairetu na bisisi ni sia ndo maku wa prophet chako WhatsApp ni wewe sasa umeago kuwa gai yani wani imagine sikuwa nimejiona uko umejiona sasa ni wewe huyo imagine there's no one like you gai are you serious baby utakiri mudo ketawe wow me I like it I love you I love you too babies okay uthie na ndo ahu hera kaundu kage bado kara boire muno unaona juzi niliboeka kwa roho yangu na hiyo siku unaona mimi sikuongeleza wewe hata kidogo kwa nini alafu nikaangalia huko saa ile nilikuwa nimelala juu hiyo siku ulifika 7:30 usiku mimi nisikia kama nilikuwa nasikia hapana saa moja sharp kama imesimama sawa hizi ngapi hizi ni iko minigo by 7 ngoko day here eti kwa mani na marigo kwenda unataka nini ndio muthe ngurugire akataka tole bisa ino kwa yatu kai teki ovie damo tiketi ku tokoro aha sawa lakini gakiruta kaira kagugwa nitokwa niko leo etavyuke wara mafudi na hau ule unicall sawa kwa pamoja hebu ni hug bye bye take care same
I love you. Love you too. Baby. Acha kuniangalia kwenda. Nona keki ino ndakora mutumia ni aruga keki njega. Ithe tiko no iki wari mwega. Ndaturihitie goro tagucia. Ni maiki. Akaimwe mwana akuraga mai. Ni mwana hawa ana miaka kiria 15. Na ni mokito ni akwao ni mari ageni. Ni wa jini. Akiona indo iria maranyua hau. Anyu indo cira. Ando metone ngoma. Aya. Ni mugithire u. Bagika ati. Kasoka mbere. Na muhikania ni woyu. Mujo uyu ri. Yagenirie muno. Maria tutire na ngorothe. Ene ona mere ndo kiro ria akihunjirie taki. Na kiugo horo wa wendo ati gutiri hindu wendo wagaga. Thu. Wendo ni ukoragwo na thu. No ndo maciru maundu maria magwetagwo hiki. The kawaida. Andu moka gatagati kanyu na Ngai hau ni aregete. We mundu wothe uka gatagati kanyu eri manyitanite. Ana waguriri igwa wana ma. Gaka ndendeirio tite bare ndakwirite hau haria gukura mahua. Atiriri kwa mahuo ngirora ni ti uria muga. Kwa mahuo ngirora. Uria marauma mbeire marauma ri. Utananie na thukuma wicirie horo wa thukuma. Hakuo kilo ya nyama. Ni nyara mbia cio hiki kakwenda ringi. Ndaithi muthenya ucio ndakwendete muno. Ucoka kindu ahani muni ya orimo. Wato yetu kirio ni kiria. Ni tutiakire na mbia njega. Ni tukuje kitu. Gatandari. Ya no horoshi. Yes, otherwise ngakigwa wega. Kumbe ona ina mbeca. Ino ni message. No wawikira 500 haha. Nawe urajira andu ni mbia we. 500 na hado na hena balance ya 3,000. Ndumirwo kiroko 500. Ndumira ngakugure nguku irio. Ndumira ngakugure nguku irio. Maya ari. Ni mundu uretekire ndiramunete. Steven, ndona kienda Steven. Riu ri. Ici ndingihutia. Nya rucio. Ndikagithina kingi ndirakenda kiria fea. Ndongihutia bia. Fea aguthie. Muhoya ubia. Wanja mbeca ndukuhutia. Ya guthie Nairobi na gucoka nginya na guku ri. Matano he mundu roi gwikirira. Macio matano. Ndauga riu ngiri ici 3. Maya matano matina thina. No ritu urakira irio cia matano ciake. Utangireka tu nguku ina njui. Ni mihekiria mihebebe. Ina cio njui. Ita maka nguku cio na tondu negena nicio nyine kwaje guciendia. Nyuma ni kwaje guciendia tondu nguku ici ndiaga mutwe. Ta guthaka muna ihiga. Kaki. Ituri. Nderu igera ndirathinja. Ana waheti ni uhitagia. Yo aikirie ihiga nginya kati. Wae ukite thaa cigana? Wae. Niki? Yo za kunyua. Waje ni ndanyuite. Ni igire mungia thi muno we. Ira ndirakundite ona kaduru. Ko ni uririkane atwirire na he maundu mangithukia meci nginya njoi icio na maundu ma kwirwo na ndui. No njohi. Njohi acio. Thenya ariko.
Riu thainyanya. Thainyanya ukaingia nyumba thainyanya. Tuikoragwo na maundu maingi ona kuni haria kiria haria tuthakaga kiria. So kiuge ndurari muriu. Puru. Turathake puru nginya kwira mugwanja Tango ucoke ukome na thogithi. Thogithi ndi kuri uragerete ndigwa ikinunga. Thie ni maheni. Thie ndanuga thogithi ndi ukuhenia. I'm very clean. Oh! Ni Isi. Itame torekete thiku ithatu. Ni ukona mundu ko tarona. Na kaguru kaigana Tuguru ngumba. kwagira. Very beautiful. Kaguru kaigana ngima. Atere serious ndira guthii thoko riu. Gutanjika ati. Ndikira ndikira hara thimu-ini thii ngioya thimu yakwa imwaki. Niwe thitima ni ciurire guku? Urathiri gwika atia? Ai akire mwaka nyumire barathi rakire. Brother ndikure yani ta marigo kiroko haria nyenderio. Haya fara. Niki atumia niki kimuria gatono mwaka mumere mukahure kamucenene ko kanini. Teka mucenene ko twina. Ina Natalia ku. Ay. Hadi. Karibu. Ndio. Aya. Agane mwakora orihitire uyu ni guka na hau ugu. Mugacenene ke. Ia guthia gwetha guthiaga riri. Ndio tutigwetagwo niki taratogeri cia mburi ni hia muthe. Sawa. Ndio. Ndio hawa matuko. Mega biu. Uri kuona Kristo. Ikara thiga saruri kare handore kana he kindu ha. Atiriri ako ikara thi. Ako ndio ni kuhetoka turahetoka mutire ikara. Ndi mugeni ni rui. Ako ajira atiriri. Tingikendura ati oguo. Kuthia na ndone njwega ha. Kuthia wika ati. Ndiwe uregire Kayo mwenjaga na kahiu. Umuthi da. No athia kweja. Thitima ciurire. Tikweja. Ndio gwika ati ndira kabiki ni ukakunyeja. Ndio ukakunyeja ikarire oguo. Tigweje. Nyorokete tari. Kumutia mutwe. Tanyanya ya kamongo. We muthuri we. One ho ahutagio. Rototia. Ni ugucaria kiria ndukwe kabiki ukaunjeje wega. Niguo. Ukana maguta ma bareki. Ukana maguta ma bareki na muguonie. Ngaigua kiu. Batukanagio guo. Magwika ati. Akanyorothu. Nona nginya tugwa tutu twa guku ngothi-ini. Muto wake ni kiria muno no ni ari muteme. Niki. Hana itumbe ria nyaga. Ngai. Etihanya. Ukorete indo ici ingĩ ciothe na Mareke tuge atĩrĩrĩ wĩ mwanake warĩ handsome muno. Ngai Ona kona ndarĩ ho rĩ. Arĩ handsome. Ukorwo nĩ ta caitani. Rĩu akũrĩ. Ngai ona Thĩinĩ ũrorete iganaga ũũ kana. Igwe ciugo iria nyendete kũigua. Mũngĩthira mbere kũnjĩra ũguo gũkĩnora. Kwenda oera atumia ũguo atumia arataka kũgũrũkaga we. Rĩu arata ndũĩ no ta sisters. Gũtirĩ ũndũ ndũngĩka nake. Nĩ atumia arataka. Akorwo njĩra atĩrĩ atĩ nĩ njũĩ ũrorete na hau gũtũrora atumia arĩa na warega gũtũgeithia mawakinĩ. Ndenda kuma. Ni ndenda kuma thiĩ njoe rĩrĩ tũirio twa ngũkũ. Nĩ ũgũgĩcioya. Thiĩ woe irio cia ngũkũ ithuĩ tũthiĩte o kwa magenda. Aca we. nĩgũra tũmega cai Atĩ irio cia ngũkũ rĩ kandiratiga ũyũ atwathiĩ nake ndweke ndĩmũrore cai. Niĩ ndigũthiĩ. Nĩ ithuĩ ũrarore. Tũrore cai tũthianie. thia wa mwĩkĩrĩte mũhuko Ũratiga mũrũme. Atĩrĩrĩ. Atiki. Harĩ ũndũ tũrendaga gũkũ. Niĩ. Ngai nĩ atũnyitĩra. Tũgwethete. Tũkageria gũkũhia kũrĩa mũng'etho. Ĩni. Tũkageria gũkũhia kũrĩa mũng'etho. Atĩrĩrĩ. ndũikaba mũndũ agakĩmenyaga bandũ Adamu. Gũtirĩ cai hagĩra na ĩno. Tene ĩyo. Kaĩ Aya karĩ ũrugaga. Kaĩ niĩ ndukaga. Uma hau we. Ndikiki atia. Mweno rati mwe gwako mũcoke mũnjigĩre mũndũ Ũyũ ũrĩ tũragwa na gĩtĩ. Kira we ke mweno ũyũ Gĩtigana ina cia gĩtĩ ĩyo. eka mũgũnda ĩĩ mũtire gwakwa mũciĩ wakwa nĩ megatagati karĩ mwana kama idea asa tiga ikũmũnjikirie gatagati rĩu wiru nĩ ũiru nĩ atĩrĩrĩ ũyũ aikara hau rĩ nĩ tũragwa arokĩra kũna thaburia ĩno ndũrĩ ku ĩno rĩu nao nĩkĩ gĩti gwakwa na mũikaraga igũruga ndũkĩmwĩre akaruge ati ndũrĩ hakiri ũciaragĩrwo nĩ arũme arĩa angĩkorwo ũyũ ũtarĩ matumbĩ atĩ irio icio ciaku Mahatha. atĩrĩ cia kamango na nĩ mawarora nginya nĩ kamango
Urahoya tumia gĩbiriti Warigia. Ati onire ekũringithania na mũndũ. Na nĩguo weteira gũkũ bara. Ndio wa mahatha maihĩ. Niĩ rĩu rĩ, icio nĩ ndeto njerũ. Nĩtũĩ nĩ njerũ, hano nĩ harĩre. Ona wahere. Nĩngũgĩka atĩ nĩngũkĩrora, nĩngũrora. Na ithaa rĩrĩ ũtũraga ũrĩaga nyama. Wagĩcini ũgũraga nyama rĩ na rĩ. Ndio nĩ akĩthiaga tũbarũa. Tũbarũa wendete. Iria sana. Gĩcirire. Gĩcirire. Ndahagera. Nĩgĩkũhiũhĩria. Kanyama. Ndakia gas. Rĩu rĩ, ona cai ũgũkĩruga ĩ. Ithuĩ tũtikoragwo tũgũthiaga. Rĩu rĩ ithuĩ rĩ. Aca tigi gũthio na inyuĩ. Ona tũkũthiaga rĩrĩ. Ithuĩ tikoretwo tũkũhetũkaga. Rĩu nĩ tuona we Mwajĩka thoni-inĩ kĩ ũguo rĩu. Twagĩka thoni. We mũndũ nginya taratũgeithia rĩ. Nĩtwagĩa nganja nawe nĩtũthiĩ. Twende. Aya, karĩkie waria kawanyingatĩra arata. Kawanyingatĩra arata. Mambe maria. Gacaru. Kagũre. Karĩkie wamera. Acio rĩ. Nĩkĩ? Uga nĩ arata akui. Na no ndona nĩ megũkwenda haha ma. Nĩkĩ megũgĩkaga? Ũhoro wa kũnyenda. Nĩ magũkici. Tiga rĩu macio mothe. Acio nĩ thũ ciaku. Tukanjĩre. Icio nĩ thũ. Enemy, adui. Tondũ nĩkĩ meka? Na nĩ ndaimono. Arĩkũ? Aci nĩ ndaimono cia andũ. Iyo ni ndaimono. Mada uwe maũndũ maingĩ. Na tũtũranĩtie na atumia rĩ. Mũndũ wa gũka kwambĩrĩria kũnjĩra atĩ Mwangi na ũrĩa. Mwangi wau? Ũyũ witũ. Nĩkĩ ekĩte? Atĩ na irũngũ. Nĩkĩ mena kĩo acio rĩu? Atĩ ti akwa. Atĩ nĩ ũramerire. Anga nĩ ya Kamanũ. Atĩ wacaririe mũndũ atĩa. Mũndũ akĩnjĩka atĩa? Akĩrĩa gũrũki. Rĩu megũkwĩra wĩke atĩa ũtũingate? Na nyama atĩ nĩ wendaga hau. Atĩ nyama ni ũndete ũũ. Na nĩkĩ kĩatĩ magwethe? Magwetha nĩkĩ we rĩu? Rĩu niĩ rĩu nĩkĩ ndĩrabata nao. Atĩ na nyama kwĩ nyama ũguo. Nyama ya arũme. Kanyama kũgũrĩrwo nĩ arũme. Tamere atĩrĩrĩ ngũtũme kĩama. Nyama ona agũrĩrwo nĩ arũme nĩ ndĩa. Tũrĩaga nawe. Na ciana cio na koti ciakwa no cia. Nĩ ũrerete. Nĩ nderete. Rĩu tigana na ũgũrũki wa mũthemba ta ũcio. Acio nĩ agũrũki. Acio nĩ andũ arĩa ũraigua ũrĩa tũkuga kiugo kĩrĩa tũkuga ha. Andũ mokaga gatagatĩ ka. Na nĩ twarirwo nĩ mũhunjia. Icio nĩ ndaimono. Icio nĩ ngũha. Nĩwona ngũha. Ici cikoragwo ng'ombe-inĩ. Kikurasho. Ngũha icio cikoragwo gũkũ nginya matũ. Ũguo matũ matarĩ menji. Niĩ ndakĩmaka. Ona matireterera ona ũgĩthiĩ handũ. Ona ũrĩa mũndũ akĩragwo njĩra ũgatarĩrio wega gwathire. Na nĩguo nĩ aratakwa. Kagũragũrũ. Niĩ acio. Na tamere ndiona no ndĩmere kana ndĩmatware gwa cibũ. Ndeciria atĩrĩrĩ nĩ tondũ ndĩ mũtumia mwega na ndĩ mũtumia ngatha. Atumia acio no ngũhe rũtha. Njĩke atĩa? Ũrĩa ũkwenda woe. Nyone kana nĩ megũkĩiganĩra. Kana mũrũki. Niĩ no ngũhe rũtha tondũ warĩ wa ndahuhu. Rĩu hau no ingĩke ũngĩigua ngĩenda. Ndiũĩ. Maũndũ ta macio niĩ ndĩ mũthuri mwĩkinyĩrĩte. Toko no ũgĩcemania nao rĩngĩ bara mũrĩa atĩrĩ inyuĩ mũrĩ erĩrĩ huhunga ici rĩ. Nũrenda na mũrenda atĩa? No mũrenda mũthuri wa Warigia haha. Niĩ ndĩta mũthuri wa Warigia no mũrenda njĩke atĩ nake. Yes, nake ũcio nake ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Na kũrĩhe. Ũkwenda kũrĩhe. Aca ndio ndirĩ kĩndũ ngwĩendia. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, we ũrakĩnyenda rĩ. Na nĩguo ndĩka. Ndĩthiĩ kahũra tondũ andũ acio mena kaũndũ ĩ. Hena ndaimono ĩrakwenda hau. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, onakorwo nĩ ũkagũre. Ndĩmwĩre kagũre ĩ. Tondũ kaũndũ karĩa wanjĩrire rĩ. Nĩ ndĩrenda gwĩka revenge. Ũgerie nake. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, no handũ hanja njĩke revenge rĩ. Ta thiĩ ũkahoe Warigia wakwa rũtha. Ndĩmwĩre ũkĩa kũhoe rũtha. Ita makareke ngũra tikia ũruma nĩ njokaire Ngai ngatho nĩ kũhe mũthuri ũnyendete ma. Ngai.
wagitikira ri ndirigiragete ndirona ukamwira nie ndirigete wa Kagure kana gacaru nie ndirigete uri urenda no abai muhoe my dear wife lovely beautiful tantalizing na mune me ukahaga maturithia muthenya me ukahaha gakumumunya mbere yao swear nie na nika krokanwo jigite gutaka kana ka kiria ka nyoni Chidweni. Tabere na chidu. Kagore sa yura mara gakunywa ndaimono icio inoho cia tumia cimano uguo. Kagore. Na ndakuhe rutho marume. Kagore. Tumia. No ya tumia cio tia tumia. Kana nikio magire athuri. Acio tia nao. Kana tani wacio. Ithe matiendana na kimundu kire. Ithe ucio mendana na kimundu riri. Kimundu giki ke mutu hiana wa kiria. Wa manyeni. Wa manyeni. Da murana wa manyeni kuri ari uyu ngirambe. Kagure makona wa manyeni. Kana gacaru. Ndanga Kagure. Wa gacaru ndake akoragwo nau. Sega kiria kiagurukaga. No akiririkana. Kira matho mana kio. Gikani bangi kianyuire gigika ati. Na ndawaca guthi kinyuthikiria we njunjure gatigo guku gutuini aca ni thiti irorire irorire Peter Magadia ndakona muthuri wakwa kiendu ni I boiling kwendwo ti uu hapana ni muthuri wakwa my husband only kwendwo ri wendo ni mundu weri ndiye ni kinde thakame ya kwendwo I've got the care the love of blood Ukazi atumia ma nora magai ya Johera ni kuoma Jova atumia mata na thuri Jova ni amahe handu mundu atinda ane sieko higora hade sione aja no nyende teta isi atumia semera yeah tikali ya rocio mpesa mpesa ni safari Yekuane bia. Ndakonda kwira atiriri. Atumia acio mathia maikorokagira athuri ene. Na ngai Johera ni kuga uguo. Ngai ni amahe athuri. Tondu eiga atumia acio mari eri marakwenda mari eri. Kaigirege. No moe mari eri. Matikohe rutha mia mtea. No moe mari eri atumia athuri. Ndio ngombe makuhoe rutha. Thimu ino. Ambote wewe dukario. Gacaru. Ndwarira ni niwe. Asa ati muthuri wakwa ni nie. Muthuri wakwa ugatiriri. Urogi kona fatana muthuri uyo wakwa ri nie die na thina. Kia kwaria uru nie die na thina. No ndimuhewe. No mundu ukufatara uria wamufatara muri rimwe na Kagure ri hau ri. Ona kene thikieria. Ciana ri. No athimire ma akiona ti ciakwa. Amori uguo. Muhoe rutha. Ndi kumunoha. Tu murenda ni mukunengerwo. Watoto wanani alipima kaona si wangu. Mundo mira ona kio uguo niguo ndauga Kagure. Kabora te itu na inyu. Mwakuthukiria mucie niki. Kuweci hiu. Inyu moya. Mete haina face. Hata na mutiri hakiri. Mekuja ndukuria maumaga. Ndime gwicagira ndeko atire gukira ruwe Nwe ni ndekio iki itura ire kirira itura rikarara mogu teko hiki andu matieciragia tena gikio ni muthuri hadi sa muthuri mweru no mebete icio ciaririe cia 50-50 kwenda tukana urio guo mbere ya andu 50k wa ciringi na twakenirie kamiti ati ni cia 500 bete ai bete ya 500 ndire ngitware kunani bete cia kwako ndoto wa munyire kire ikoragwo ngoro nikio kiagagiga ti bete ona ya dhahabu kana yaki bete ria njega ni ria ri ngoro thiini iwe hare twaitanirie nawe ni kwanje gukuruka magego na ni marori bayo ni urakura uru muno we ndire kirite no tumanyaje Daddy. Kai. Daddy. Daddy. Inema niki. Daddy. atapona Ni wadirikana. Daddy ndio atigwa. Ni wadirikana. Oi, Inema. Ni mwoni daddy kutumia hapo. atapona tu Niki arekire. si anakunywa dawa Ndaraigwa lodo ore kiria.
Ako sawa tu. Sitapona. Daddy. Anamaka ati. Hapana, tunakaanga tu hivyo. Daddy. My dear. Vai tutaki mutigite o higore to mutigite gani. Kitigo dirari. One mundu wakwa wachana yeye na yeye atapona. Daddy nikiurekire ma. Hebu nitafuta kachai atunywe. Daddy. Daddy. Nema. Val niki kiuruma. Eto tiramutigite mwega matugithie. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe tena. Amen. Ni higo ndagikinya kwina bura ni nene no ni doka to ndrigwa dina I feel I have the debt in my heart. Ndrigwa ngoro yakwa ina thire munene muno nigetha njuke nyone baba wanyu njoke ndimurikania atiriri kwari na mutumia ari agonyokete muogo miaka 18 kwari na muthuri ari akuite mwiri mwena umwe murimu uyu na baba wanyu ndwari ino ina baba yanyu ni ndwari guthira ni twamikomithia thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Kai hari na muthuri ari mukuhe muno muthuri etagwo Zakayo. Jesu akimukora akimwira atiriri haruruka kuma hau uri umuthi nie ndi mugeni waku nake Jesu ni andu manjira atiriri umuthi ndi mugeni wanyu thiini wa mucii uyu ndoka guku nigetha ndimumiririe ndimwire ati gutiri undu moru ukwanikira baba wanyu thiini wa Jesu Kristo. Haleluya. mamu turati Ndatumonika igoko kwanyu. Ndatumonika igoko kwanyu. Haleluya. Mundu akafanya atale odi. mamu uyu ni muhunjia na ndirona ndani Jitako Pastor Waigwa. Nyumete kanitha wa GRC kuria uguo mwene wa Nyeri. Na ndatumone Jehova. Tuke ngwaririe. Na tori chindro mutumie na ngoro nyutaihiga. Nejwe Ngai niekumirorohia. Nejwe Ngai niekumirorohia. Muthuri waku nyanywa dawa na mahoya itire ciatukana. oi mamu reke ndadi ateithike mamu Menda go pesa. Ni gutire pesa nderetia. oi Mama atigana naguo. Thikiriria mutumia uyu. Ni maboya abatie. mamu ndugetikire mamu oi No maboya kene maboya abatie. mamu Thikiriria mutumia uyu. Ngai no ateithie ndadi Oyo oyo. Ndikakona ngoro nyutagoria thu. mamu ndadi riu ndaga Ngai muhunjia macoka Alikiona kahiga ni Daudi. Ndukamake. Ndukone tondu munene. Ngai ekuringera kahimu kanini uguo akugwithie. Ona we munene uguo we munene. muhunjia ndadi ne ahoe tu. muhunjia ndadi ne kiugo muhunjia ndugathi oi ndadi ne kiugo oi Ne nyumba kwa mwetete. mamu turakienda ndadi ateithike ma Ateithike no wako. ndadi Ira ndiraguria dawa cia ngirira. Ngai ndadi Ira ndiraguria dawa cia ngirira. imagine na ndangita mundu ndararirikana ina maitho Ndenda nywe cai gikombe kimwe atekwĩitĩrĩria. Imagine. Kari uruma. Mam tigana na mam. oi muhunjia Mam tigana na Ngai ndadi ndadi ni uraigua atia ndadi uraigua ndirarega no mahoyo na moni mabata ma. mamu ino ni ngome irathungura ndadi ino Kaĩ tahoyagĩra ndadi. nona hatire murimu turona physical tunginyita koguo no mamu ni ngoma turenda kumithio muhunjia oi mamu ai Mamire mwoni akoragwo. ni andurituhagiria maundu na niki gitumaga mamu akorwo na thina uguo na mahoya guku gwitu ona ni tiguo ndiuragia na ni athumbũragwo mũno nĩ maũndũ maya ma Ngai mamu nĩkĩ ũrahũrana na mahoya gũkũ gwitũ Rĩu nĩkĩ? Ngai niĩ reke njikare na ndadima tondũ niĩ ndĩramakĩra ndadi mũno But the Spirit of God is showing me that when to me oyo,
to me. Yes. Yes. You are the reason Yes. as to why these things are happening. Na nikita to monegai tukiagwira atiriri ati Ngai niagugukura ati Ngai niagukurathima Yes, ati yes. Ngai niekure muthuri Never waku moved, yeah. na maundu maku mothe nimekwagia Amen. in the mighty name of That is Jesus. not in the mouth Your of God. husband will be Amen. well. Your Amen. husband will be healed. Amen. Amen. Daddy no. Na ndikumaka na ndikuguoyohio nĩ mũndũ na ndigwĩtigĩra roho wa ngoma anyamarie mũciĩ mwega anyamarie mũciĩ ũyũ. Amen. Amen. Oi, Ngai mũhunjia matũteithie. I'm Tũteithie ma. speaking this Oi. with authority Yes. from God. Yes. This man will be delivered. Amen. Munyite guoko. Oi. Maminyita dadi guoko. Mũhunjia baba ona ndaragia thikũ ici. Na nĩ mũndũ This man shall be delivered Yes. from all the plans of the evil one. Na gũtirĩ magwe wa mbara ũgũtũmĩrwo kũnyarira mũciĩ ũyũ. Gũtirĩ marĩnyũ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Daddy nĩagũkũrwo. Mamu tũtimuoere. Munyite guoko regardless. Mamu nĩkĩ? Gũtirĩ magwe wa mbara na mĩgwĩ yothe yerekeirwo thĩinĩ wa mũthuri ũyũ twamĩtagania na njĩra mũgwanja na coki kũrĩa yatũmĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũmũthĩ no nginya ũrĩho na Daddy. Ngai rĩkara mũthuri ũyũ wema nĩwe ũndũmĩte na wandũma kwĩna mbura na ndinaigua nginya mbura ndoka njĩkĩrĩte ngũbia na nĩguo hinganaga gĩthũri na ndinatigĩra mbura ndinatigĩra heho nĩgetha njũke ndute wĩra waku waima mwathani rĩkara mũthuri ũyũ rĩkara bamĩrĩ yake rĩkara na ciana ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ njũĩ nĩ makũrwo. Yes. Mam karahe niki mam. Nemakoro and I send the holy fire. Amen. Holy fire. Amen. Holy fire. Amen. Katoma mwaki. Mwaki mũnene. Okia kuora mũthuri ũyũ. Na nĩndathiĩ na ndikũra thutha rĩngĩ. Nĩ wega mũno ndakũnyita thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Amen. Amen. Val niki mam. Mam niki. Oi Daddy. Uraigua atia Daddy? Daddy. Uraigua atia? Uraigua atia? Uraigua atia? Daddy, njĩtagwo atia? Maidimo. Ati arakũririkana. Daddy njĩtagwo atia? Njĩtagwo atia? Ngai nĩaratũririkana, nĩaratũririkana ũyũ. Njĩtagwo atia? Ũyũ atagwo. Kai mam Daddy nĩacoka. Nĩatũririkana, mam nĩatũririkana. Ngai na bamĩrĩ ng'ima woi. Nitwake na Daddy mama woi. We. Kitumuhure mata haha. Matumuhure mata haha. We. Daddy itu nĩacoka. Ate pastor shoga etagwo atia? Etagwo Waigwa. Pastor Waigwa Ate nĩ CRI ka nĩ na ka. GHC. Nĩ GHC. No, GHC nĩ ĩrĩa twathomaga. Kanitha getagwo CRI. Na nauga nĩkuo thiaga. GHC nĩ kĩrĩa twathomaga. Ndaigua tarĩ nguga we. CRI. Maũndũ tũrĩa hutahutia anga nĩtaguo we. Ngai no Daddy nĩagĩra ma. Ndeto itũ kagoce.
Athenio muno. We tambokie joe thimu haha. Okoni ya biashara onake aragiria nyone TikTok. Aro. Migia. Asa rie ndire ngai. Onagira okaneke. Yedi ndawa mucie mothe ndi mucie. Andako ndarike uthambie tuindo tuma haha. Haya tiga itherũ we rĩ arĩa kuo mũthenya ona nĩ aumĩrire buroti ũcio nĩ aikaraga mũciĩ buroti Ngai sawa ũgoka rĩ rũciũ Tioka kĩndũ mathaa rũciũ nĩ karoka rĩrĩ rũciũ andũ tũrokaga andĩ kĩndũ gĩkore mũthuri atathiĩte nginya babu sawa mathaa macio mathaa kenda nĩ ũgakora ndacoka Oh! Ojo tiaragire gorokire Ngai. Agorokira twacemania nake akĩrigua njũragia. Tikare ndaikire andũ me ngoma nyingĩ mũno. Mĩaka ndena no ngo itende. Niĩ itakĩende ndegerie nginya mũciĩ. Ndegeririe mũciĩ rita rĩmwe. Tamani ũtigo tũkonana. Ndiende wa mũndũrũme ũmwe. Okay. Muriega. Aya, baba tira. Yes. Ni mwaruta wira. Muri okuo. Ini tole kuada okuo. Yeni. Ni nani ne kora ne kuhituka ndakiuga. Wewe maya, we na ura thabitwo gitũmĩta mai na gũkũ ta ng'ombe. Tume mũthuri we nĩ ikarire mai. Ũhoro? Ni mwega. Nwarĩkia. Nĩguo kamũra indo, kamũra ici. Kamũreyo. Hata muri okuo. Ndi tole okuo. Atĩrĩ kwanyu kwera atĩa? Ti kũru. Tũrĩ o hau. Nĩkĩ mwatũkĩria rĩu? Kũu no thayũ. Okay. Nĩguo twĩ haha. Nĩkĩ we wanyu, nĩkĩ we kanyamũ gaka? Nĩkĩ ũraminjĩria ũrĩa ũngĩ maĩ haha? Ũraminjĩrio maĩ. Ndaminjĩirie. Hai. Andũ wĩra ndakĩrĩ wĩra-inĩ. Nendo kĩndĩ atĩa? Tope. Kawa kinyire ku. Huko. Acha. Atri. Tope. Acha. Ade nĩ gũteithania mateithania. Gũtirĩ gũteithania uga atiriri. No Ona tigo ikarirwo. We ti gũikarirwo, we nĩ gũkomera. Ti mutimia yakwa. Gũteithia mutimia karĩ thĩna. Gũtithia gũtirĩ ũteithio ũrĩ hau. Ati we atinde hana thimũ nawe ĩrĩ hau. Tũkĩiguanĩire hatarĩ na thĩna, ũrĩ nĩ kũnjatha, nĩ gũkomerwo ũkomeirwo. Ti gũkomerwo. We atiriri. Ndũraririkana mama matope. Niĩ ngĩũka ndateithagia mũtumia nani gũthambia indo. Ũkire atĩa? Na nĩ ũgũtarĩte mũno wadahu. Ici ndaike orĩo turutirie kwanĩka na kũhũra na kwanĩka rĩ. Indo nĩ ũrĩ thambia. Ici yakĩrĩka. Ici ndarĩkia. Nĩ ndũ ĩno ĩrĩ kĩraĩ-inĩ. Ĩno nĩ ĩkaga ĩhuraga kĩrĩa kũrĩa. Nĩ ngũkũhura. Urakiuga nandĩkĩra nĩ ngũthiĩ ndĩrakĩthi kũhura nyũmba. Nĩ gataurũ? Nĩ karĩa gakũhura karĩa huraga na nyũmba. Gũtici ndĩrona ta. Na nĩ ũragũtara mũno ta mĩ. Iki niki. Iki. Ũkaguta yani ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ kũkũrora kũraika nĩ ũreka atĩ mũno. Kakũrĩ wĩra he wĩra ũrarema. He kĩndũ nemetwo. Ndĩ mũthaka. Ũkiũĩ. Kwĩraga maita maingĩ. Ũtinda ũgĩũka na gũkũ. Njũke tũhũrwo nawe. Cha. Thambia indo wadahu. Ĩkĩ ngĩthambia.
Riu ri. Ndirakwirite. Na kamithi gakwa ri. Hari maguta uratigite guku kiria-ini. Gwitaga undu-ini haha. Kugaca marithi macio ri kugaca maragaca. Maragaca kire njikinde guraga. Jiki. No ni mekuma rangi. Ni urandakaria. Riu ni uraimagine mundu agika na mbura yakwa kwanja ire yangire ri. Oracinire. Ndiriku. Anirete na kiria huku. Tetari na huku. Ni umio nginya onere tari huku. Ndakionire ritumite. Tu. Kahe watumire yume. Kahe mundu rakuguthaga. We, urenda kwaria ate? Tondu ri. Thambia indo ata huhu. Icio ngwenda guthambia ndirwo wa mbere, wambĩrĩria kũrehe maũndũ ma mbura. No kamure wega, utaganĩirie mũberethi ate? Ta mũndũ ũgwĩka mũberethi ũyũ. Nĩkĩ mũberethi ũcio na? Yongethurĩria mũberethi. Ona kĩndũ kĩũru rĩrĩ, nĩ njikarĩre. Ingĩgũikarĩra rĩ. Niĩ ona thĩna wakwa nĩ atĩrĩ. Nĩ weke mĩtugo mĩũru. Na ndũnarinda rĩrĩ. Kamithi karĩa ka white ũrakona? Kamithi ka white. Kau rĩ, ndinarinda nĩ rĩrĩ. Gatirĩ na mũbira. Tigatirĩ na mũbira. Na ndĩrakwĩrire ũnjokerie mũbira ũcio. Ndigicoki. Kaĩ mũbira. Yes. Ko ũtangĩtwara gwa kĩrĩa? Kwa bundi. Cha, ũnjokerie we. Kĩngũrĩre bini. Bini ĩrĩa ya kũingĩria. Ũthiĩ ũgũre. Nĩngũtũmĩra ciringi 50, ũthiĩ ũgũre mũbini na ũgũre kamũkĩra kau. Ndĩrona TikTok hapa hii. Njoka tuone. We. Wĩra ũrutwo nũ? Na ndĩrenda atĩrĩrĩ. Ngĩũka rĩ. Ũkorwo ũrĩkĩtie wĩra ũcio na nyũmba ĩyo hurahure. Nĩkĩo ndatigaga karani. Then ranji ũkũruga ndũĩ tondũ nĩ ngũka. Nduga kĩrĩa? Tumande. Tumande. Uruga kamucere gaka mande. Haya, saya ndatuĩte tumande. Ndoka mande. Tumande nĩ ndũĩ? Ngana tu. Karĩ kũnuma. Ũngĩrugĩra andũ tumande. Rĩu tamenya ndũreka wega. Rĩu ũrathambia indo itarĩ thabuni. Ũyũ. Tamenya nĩũkũbe andũ James. Haya, ngore rĩrĩ gĩthere kĩu rĩ. Wongerere kĩrĩa? Wongerere maĩ. Ndiraikara. Turuga mũcere wa kamande. Mũthere rĩ, nĩ ũndũ wa rutia wĩra rũciũ rĩ, nĩtũrambagĩra gĩtheri. Kaka nĩ ũrĩthani. Na gaka nĩ ũragacia wa ndahiri. Kugacia kugaka kĩrĩa. Gũkũ nĩ karagaca thĩinĩ. Kũnyina karanyana na cai ũrĩa gakuaga. Karahuana na cai kaĩ gũtakoragwo na maĩ. Ndagĩka icio. Kĩndũ ciĩkarania rĩ. Indo ciĩkarania igĩrĩra ihuananaga. Ona andũ ũrenda kuga rĩ tũbanaine nawe? Tũgũthiĩ ũguo tũhuanane tikandie nĩ nguo icio kĩthĩ ndĩrona ta ikurĩro we. Nĩ kũgaca ndĩragaca rĩ. Nguo icio nĩ ũkwanũra. No ngĩkĩngĩro rĩngĩ itekĩrĩa. Iria nyũmũ. Na tamenya nĩ ũrandakaria gũtinda ũkĩrwo maũndũ mothe. Aya nĩkĩ harakisha. Nĩ ũthiĩte ũgakora gũkũ wĩra thĩna. Waigua? Icio nĩ ũmbũrĩire skati bathi. Kũramĩkĩra. Na kamisi boa-inĩ nĩ ngũthiaga maboya. Ũkĩreke ndarĩkia ndigũkĩhũra. Ndikwenda ndeto nyingĩ. Aya. Good night. Good night. Goodbye. Na ng'ombe rĩ? Ũikĩrie tũmabuti. Namo. Namo ũikĩrie. Kĩroko. Na ũrutire gũkũ kuma mũndũ. Mũndũ ndĩrakĩrehe wa gwĩka atĩa? Gũtĩakwĩra njige kuma mũndũ. Waigua ũmenye nĩ maheni. Tukariganĩrwo
Niki, ni kamithi. Haya. Ni ngũra hĩndĩ ĩngĩ na. Ona ndĩragĩturwo nĩ mũgongo. Aya. Adau. Tope. Wara watia. Wĩra ũcio ũngĩ nĩ waritũha ũmũthĩ. Ũrĩkũ? Tũhurũke. Nĩcio mage. Oh, uma haha. Ini. Ũka tũhurũke haha ona ni. Gũtirĩ mũndũ taikagĩria. Ũhoro wa nakũ. Rĩu ũkĩhana atĩa? It's cool. Yes. Atĩ itanaika arĩkũ? Nĩ athiĩ. Oh, ndarĩkũ. Nĩ athiĩ ndio arĩndegere rĩngĩta. Nĩkĩo ndakũria tondũ nĩwe nĩ ndĩmũĩ. Rĩu nĩ rĩrĩ. Mũndũ aciarĩtwo thirikari nĩtekĩrĩtwo tĩku kanua kĩrĩa. Ndĩũragia ciũria nyingĩ mũno wa Daudi. Ndĩũrĩ mũrata wakwa. Tani. Ũkarigwo mũndũ rĩ. Rĩu tũkĩendanĩte. Ta njĩra nĩwamenya tũrĩ cukuru. Twakoragwo tũrĩ hapa kwa hapa. Hapa kwa hapa. Nĩwe ndagũcindaga mathabu. Nĩma no ti mũno we. No rĩu harĩ handũ hangĩ nani ndagũkĩrania. Ndiũĩ ũhoro wa andũ aya nĩkĩ ndũĩ warĩ mũndũ mũhoreri mũno ona ndwahotaga warĩ mũhoreri ona ndionaga ta ũrenda kwarĩria airĩtu. Rĩu rĩ harokĩra atĩa ndakĩarĩirie ũmwe na nĩ ũyũ. Nĩ wamwarĩirie kana nĩwe wakwarĩirie? Kana nĩwe wamwarĩirie nĩkĩ atĩrĩ Tope ũkira gũkũhoya. Aca no ithuĩ ndũraigua tũrĩ arata. Arabu rĩu rĩ nĩngoretwo ngĩciria ũhoro waki mũno. Biacara ti biacara no nĩ ũhoro wa mũtũrĩre waku. Ũhoro wakwa nĩ ũrakũgia. Nĩ ũrangia nĩma nĩ ũrangia. Niĩ ndingĩagũkwĩra ũguo we ũrĩ mũrata wakwa na ingĩagũkwĩra ũguo ũrata ũcio na ndũngĩkorwo ũrĩ na kĩene. Mũtakĩnjĩrĩte ngaigua. Thikĩrĩria mũndũrũme ithuĩ tũrĩ mũndũrũme tũrĩ arũme ithuĩ tiguo na tugaga atĩrĩrĩ mwanaume nĩ kukaa ngumu nwanyita na njĩra nguhĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ wa Daudi mwana wĩra ũrauta haha nĩ ndona nĩ warũgia ritho no nĩwona wĩra ũyũ wĩra ũti waku wĩra ũti wa mũndũrũme ũrĩkũ wambere rĩu andũ rĩu ndeto ciaku ciarĩtio gĩcagi kĩgima itũra igima bloti ngima nĩkĩ kiuru ũguo nĩguo ũngĩkũnjĩra Tope atĩ wĩra kũrĩa mwandĩkaga mawĩra macio atĩ ũyũ nĩ wa mũndũrũme ũyũ nĩ wa mũndũ mũkũrũ nĩ wa mwana ũyũ nake akĩrĩ guo nĩ wa twana mũndũrũme athambirie indo kũ ndiko kwĩrĩtwo mbunda wanda huu nĩkĩ what is kai wathire atĩa twarĩkia cukuru nĩ gũthoma mũtathomire tũtiĩ gĩthimo tũtiathomaga na civilization gũikara maendeleo manemo maendeleo nduri kukaliwa mũtumia rĩ niĩ ndarora maũndũ mangĩ ndigagwo atĩrĩrĩ ka tũrathiĩ na thikĩrĩria reke wacha nikuchanue wacha nikwambie we nĩ tondũ we waingĩrire gĩterenge-inĩ tene rĩu ona ndũĩ ũngĩoha ngũkũ kahinda karaihu haha na mũganda ũcoke ũmĩohore ndĩngiuma ho ĩciragia no njohe rĩu we nawe rĩ we ndũĩ ũndũ nona na mũndũ ũtaumagaraga reke ngwĩre augaga nyina nawe ĩkaga atĩrĩrĩ nyina nĩwe ĩkaga atĩa rĩu rĩ thiĩ na mbere mwĩre ũrĩa ũkũmwĩra ndũkĩmũtare we mũtarani mũnene atĩ rĩu ndĩrerwo atĩrĩrĩ atĩ kwĩ mawĩra mandĩkĩirwo atumia kwĩ mawĩra mandĩkĩirwo agatwana nĩ atĩ ũroka kũmũrĩgia katini kana ndirũ nawe ũroka kũndũkĩria gwakwa nĩkĩ gwaku nĩ wonaga atĩrĩrĩ ndiũĩ atĩrĩrĩ civilization ithuĩ tũrĩ andũ acitarabu ndakũria atĩrĩrĩ gwaku rĩ gwaku nĩ wonaga agĩũka ndũka njũkaga gũthambia gwakwa nguo cianyu nĩ njũkaga kũhũra wanda hau nĩkĩ ithe ti cia gũkũ ndĩrahũra ndũngĩona gũgũteithia ndĩragũteithia ũrĩa ũngĩmũteithia wega thikĩrĩria ũrĩa ũngĩmũteithia wega no ũmũkue mũthĩ kĩmwĩre hatirĩ haro haro ĩrĩkũ haro nĩ hauma tondũ rĩrĩ ũroka kũmũthũkĩria nĩkĩ gwaku rĩ no ũgirĩtie ũthambie indo gwaku no ũgirĩtie
mutumia waku ndumuhuragira ni ndiumbitwo uguo riu koguo no wenda akara tombetwo kire wendo getigane na uria umbetwo so we thambia amuka wende thambia ciothe utari mu niki we amuka wende tukirehe thigi niguo thogora wako ndokeria mucii utathwo ni muka ni utamu ni tamuwi ni utamuri kaba ona mundu utarathwo ni muka ri tondu we gwaku ndu giathagwo ni muka ri we tikukirania ndu na muka koguo ri sawa ti sawa no akwenda ri sawa ndu gukurite ndi sawa ni ndona ri sawa riu gukita kunjira uria njagiri ukita guthomithio uria njagire ni kuhura fathi ndi kuhura ndona ni meti huthukaga hande sawa we kamithiri ni gucokia mukiria atega tu kamithiri au ni gucokia mukando uyu kana burare ni gwikira huku timitha kwa tamurie bura ni gwikira huku ya ndu ino ndutanite nayo ku yao urutanite nako kae mutumia ucio takomagorire uria komaga wakuwa ndekagira bura ndekagira nginya kigithi riu ndimuhage bura kumuhaga na kumuthambiria tikumuthambiria no tiga kuona athuri aria mateithagia atumia ao ta kurita maria kuigua riri ni uiru okay wadu hau gwire ithuĩ haha ndio nĩ keki very happy ndio nĩ keki riu uri happy thina waku ni uriku kirehe reke thina waku we ni uriku thina wakwa nĩ rĩrĩ tope ona we rĩ nĩ ũramisiuzu muthuri waku you are abusing him kubisiuze ke enda ukambisi ndĩrona we tadio nake uyu ni mundu muritu ndukanoke guku good ndĩma ndigũka rehe indo ciakwa enda ndugaga uri murata ũrĩ njagutu reke thiĩ na mbere na uramwĩta ate nyita haha mshike hapa ndio kumunyita tondu uyu niki wamwĩkire thukuru nikahura niki wamwĩkire hakwa hivi wari ate hindi wengi wa mui kariwe wari murundu mwanake wari mwagaru wewe ndio ulikuwa bwana yake igua meagio rehe kana ngĩgũtigĩre wacha wadahu ni wadahu ni enda ndio ratutumbura thie tandikio wadahu reke ndĩmwĩre kiugo umwĩre kĩrĩ kũrĩkanio nake ndakwĩra atĩrĩrĩ rengia kĩruru haha we twabatara counseling tũgwĩta sika enda sama nĩ watunogia njiguaga ũhoro wa cabaci ndĩcikaragĩrwo reke ngwĩre rĩu rĩ andũ mendana rĩ wachana na wao Shabasi kuma tene nie Shabasi mwiragwo ni icikaragirwo nie ndauite Shabasi ndikaria iria ndiheagwo ni mutumia niguo njikaga riu ri na ni worugaga na ni ndugaga ngikaragira ri Shabasi aikaragira ri icio mugaga ni cikaragirwo ri tondu we niwe wirugagira Shabasi ri njikaragira ri ngiria ni ukoragwo ho kana ni woyuka ukamikarira wadahu niki kiuru ndoka gukuhonokia ugu ni muraria atiriri eka tucoke maiki indo ici ndada reka muruko gato machae Jehova ni gatigio kari kiuhetu we kawa hairwo ke rakabe no enda ati ubetoki tukura hadu kwanza ndaiguire atiriri ati athimaga mutugo wake agekira kirore ati mutumia ndakakirukia hau enda andu aria ma akire ndirathukuma tondũ na kũu na kereke athina kũ uka nĩguo hote gũthambia indo ici nĩkĩ kĩũru wadahu we nĩwe mũru ati ũthambia maliza nĩkĩ kĩũru wacoka hau wadahu ũkwĩra ũka ũthambia wacoka indo-inĩ kwende tiũgathambia gwaku nĩguo thiĩ nĩ ndwathekereire nĩwe nĩkĩ gĩtũmi hena tofauti we nĩ gũkomerwo we nĩ gũikarĩrwo kwanza niĩ nĩ kũiguanĩra tũiguanĩra tũte gũtirĩ ũrĩa ndaigua rĩ nginya mĩario yenyewe rĩ ndũnine kana ũkoragwo ngĩrĩkirie reke ngwĩre tũiguanĩra ũrĩa niĩ itendaga rĩ tũngĩiguanĩra na mũtumia atĩ nĩtwarĩkanĩra atĩ nĩ ndĩgũteithagia kana mahinda ma thĩna na gũtarĩ thĩna gĩke ũguo rĩu gĩra nguo nacio hũre no ũkũ nĩcio wagĩrĩrwo harĩ na tofauti ũrĩa tofauti nĩ wathekereire ũrĩnĩcekerea na we sasa ndio umeingia we niĩ ndirĩ na thĩna akĩrĩ gũteithia ndenjete ĩkatirĩrĩ okarĩ uge ciugo icio ona nĩ ngũmũria uge atĩrĩrĩ
nä kå iguana tå iguanä nä kå iguanä no rä u hakä rä bata gå tinda å kä må narä kå hä na ingä gå thambia Mame ũgĩthiĩ nduka nĩ kũririkana rĩ ũkĩgĩra makara rĩ tũtirĩ maguta ma kũrĩa ũkĩgĩra makara tũtirĩ maguta ma kũrĩa ma kũruga ma liquid ma kũruga ndĩkĩ ũyũ hä ndiarä tie kana nĩ gũtũme ũgĩũke na mwarĩ we handũ ũkĩmũnogore nena wĩra wa kũruta niĩ gwakwa nĩ niĩ njugaga na nĩ ndũmanaga gwakwa nĩ ciana tawe no akiugaga nä gå ndamwä ra na niä tikuga nä kå iguanä indo nĩ ikũgũithĩrio haha twara nyũmba ndå thambia togoka toko ndanakamå ra wega ndå rekana nä njä kä atä ndũĩ karwo ũrauga kaka ũkire gwathana gwakwa we å rä a ndona agä thambia rä icio ti theru atä rä wa ndahuru kai indo ithambagio nĩ ithambagio na moko rĩu we nĩ gwĩtũkwa gä kä ti gä theru nĩ gĩtheru reke ngwä re niä ndä gå twarä gå teithia må timia yakwa rä twaiguanä ire nä gå teithania kana nä uga å reka å rä a å rerwo we tatia we nĩ igĩtie cia gwaku ũguo aca nĩ ũguo sawa erwo nĩ wakora ndĩmwĩrĩte ithe ti gũteithania aya ndå thä na rä u we akorwo nä å ikarä akorwo nä å ikarä irwo rä gå kå ti gå ikarä rwo nä gå teithia nä tå rateithia we ti gå ikarwo nä gå komerwo ũkũmũgĩra mũkanyue kombe thambia indo na å hå re nguo na nä guo wä tugaga ndå rekaga tå nyue ũcio nĩkĩ arakũria rĩu nake tiga nake we indo gĩkombe kĩu we nĩ gĩathera we kĩu ndonake ndũkanjĩke thoni nĩ gĩtheru gä kä rä gä theru ti kĩu kĩrĩa kĩa mũico gä kä thambagia indo twena thambara moko gä kä rä gä theru ndakwĩrĩra cekũrekeria nderu ndakwĩrĩra cekũrekeria nderu nä ndå gå thiä kä nyori ta mũkora rä u nä gä athera inyuthi nĩ gũthira ithirĩte tũthambie na magego coka wĩkĩre ngũbia ta mũndũ wa rũru nĩ kũrĩithia ũrĩithagia rä u nä kä ega rĩu we na iria citindaga na gũkũikĩrĩithia mbũri mwena ngũrani rä u nä kä rä u ũragĩrwo mũndũ metoa agera hau kamwĩra tware mũcene kwĩ nyina kana kwao gatige kũrehe mĩcene gũkũ na icera ta rĩu nĩ ndakwĩndi kũrĩenda rä u rä no rä tia kwamĩnjĩria maĩ kå hä tå ka kå hä atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩ ũrandirikanagia gũtirĩ tiga maguta niä ndirauga å ndå macani mekuo na ndathi ndainania kababa kau ũguo ndona hena tũcani twanginya hau tũgathi kuoya macani kwene gwakĩa na no mũhaka ũrume amburoti kũrĩa mĩtura na rika rĩaku rĩu rĩ ũkuhĩrĩrie haha mwene keki rũgama hau mwene keki na mũthuri wake rĩu rĩ irio ici nĩ hoere nĩ kagũre rĩu no gwĩka atĩa rĩu no kũrĩa rĩu ndĩrenda wĩkĩre rũmbo rũrĩa happy nĩ birthday Kata keki sio ugali. kata keki sio ugali kata keki ro ina gũbũra kata keki kata keki sio ugali like that kaka keki kaka keki ngai nĩ ũkũgũtema nĩ ũgũtema ugali nĩ ũguo nĩ getha nĩ ũndũ wa mathaa ũrenda ambie happy birthday dear Kagure happy birthday Dear kale ũraki Dear happy birthday dear Kagure mũkundia gaka ngai nĩ MC nĩwe uga maũndũ MC nĩ mũthuri roma wake mũnenia nene atĩa Happy birthday dear Kagure Happy birthday dear Kagure Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday dear Kagure Mora ikareke Aruni yake maheo mũndũ kanini Ũratanga ke MC ndatinda kĩhoya rũtha bisa guys ora bisa MC arumia gake MC akirite MC ndio gũthebera
Ndwega thota kairitu. Utore nigetha muthee nekũnjĩrĩte he muthee rĩu nĩwe ihinda nĩ rĩaku. Tũgũre keki mũno haha takĩhĩ. Ihinda nĩ rĩaku. Mũthuri. Nyua ngai. Nĩ twakena mũno. No harĩ kaũndũ ngwendaga kuga mbere ya tũthiĩte na mbere. I have a special gift for my darling. A special gift for my darling. Kanda nao wothe. Kanda no ũkenerera ũũ. Tiga keki na thoda. Na ihũa. Tikũrĩa rĩngĩ. Tũtũkia kũrĩa rĩngĩ na arĩa wathithina. Karĩ kibugo. Haya, karĩ kĩ? Karĩ kibugo macio ĩno. Hold on, hold on. Ndio kone apata pata. Gĩtambaya rĩ. Hold on. Hold on. Icio tigana icio cia ici. Mũngine ũkoherwo inuke nacio. Mwathiĩ kũ? Wathi. Tũthiĩ hii. Nako. Nauga ndĩna kĩheo special kĩa mũtumia wakwa. Tũmũrũmĩrĩre. Oe cia kĩingĩ gĩkorwo gĩthiaga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Kagure. Happy birthday to you. Happy birthday dear Kagure. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ini keki cia ugali. Ini keki cia ugali. Happy birthday dear Kagure. Happy birthday. Happy birthday dear Kagure. Kagure. Happy birthday. Happy birthday. Namagego Warigia. MC, keti MC, nyeti ni MC. Ithate ho wega. Tũciatina na magathi. Twende magathi. MC. Kai, igira he. Ha. Igira. Ndoke mũrũma. MC. Deka hiyo. Nikaroha hali ndono. Kai, ina nĩ yakuma. Kai tũmũndũ weke wakĩrutire ko. Ta cogogia, tage. Chiki. Kai. Rĩu egũtwarĩrwo Na hura honi. Wĩna mwĩtahĩrĩrio Warigia ĩ. Kamakanĩyo. Pogesi. Rĩu mũndũ agũragĩrwo ngari ekatĩa. Ngai. Brand new. MC Warigia nĩ kĩo. Reke narĩ ikaikare nayo. Ndio gũtheria rĩrĩa arenda. Ndĩrakĩra.